na nikaheana ciringi ngiri kahũre irũhi rwega ikatirĩria ũcikoke ngitani mũgũni ndienda ndĩmwĩre akũnengere ndĩmwĩre akũnengere. Haya, wetagwo Mary Lincoln, mũhũre irũhi rwega, mũhũre irũhi rwega. Na Mary Lincoln ama mũgeni waku wa gĩtĩo tondũ nĩakĩhoteirwo kĩgongona-inĩ ũguo ndona ũkĩongerera taikũra ũkĩongerera na bado ũkĩongerera mwana witũ ĩrĩkũ. Haya, na Mary Lincoln nĩaheana ciringi ngiri 5 mũhũre irũhi rwega. No nĩ tondũ wa mũhũre mũtungatĩri witũ Mwangi Zakayo aigire gũkorwo wĩ mũgeni nĩ ngũkũnengera flash ya gwĩkĩra ngari-inĩ yaku nĩ njũĩ nĩ rumagia wega kagũrũ ũrĩa ngore yaku ingĩenda na ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra kairĩtu gaka nĩ njũĩ nĩ kamũrata gaku mũno anjũke na stress nĩ gakũhũragĩra mũno, stress igagĩthirathira na rĩu reke wĩkĩrwo cia flash nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo kĩrĩ mwega mũtungatĩri nafasi etiaga ũguo. Haya, ndio ũguo mdogo. Na Ruthu Mary Lincoln nĩakũngera ciringi ngiri 2 cia flash mũrĩ. Haya, twĩna Ibu, etagwo Ibu mũrigiti Sunday tũrĩ na igongona rĩa kĩnene mũno harĩa The Mark Hotel na no nĩ ndarĩ MC na mũndũ wa Ngai mana tũrĩ no wonire indo ma Ngai gĩkĩa kairĩtu gaka Ruthu ndĩrenda gĩgĩo nĩ Ibu Jehova raini ya Jehova Ngai Ibuka ya kũrathime na nĩ tũheaga nĩ tũinagĩra nyĩmbo njega mũno. Na ũngĩkorwo wĩna nyũmba ũraka mũthuri ũyũ nĩ oneagwo manyũmba mau mothe maũndũ mothe gwĩka atĩa kũdesign gwĩka atĩa maũndũ mothe nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe na nĩ ahe Ruthu wa mamu ciringi ngiri 2 ndacĩra nĩ tondũ wa balance ndũĩ waruta bengi ina kĩndũ hayo kĩndũ ongerera 5 na ongera 5 rĩu. Haya, wetagwo mũtungatĩri nafasi nĩ Reverend and pastor. Haya, na nafasi thikĩrĩria nafasi nini njũra arĩ mũgeni wa Ruthu thikĩrĩria wega. Ruthu nĩ ndĩrahena nĩ ndarĩ mũgeni a guest of honor koguo rĩu ũrĩa weka rĩ weka kĩmũ mũthuri ĩkũria rĩu ĩkaatĩrĩrĩ rũgama mũthuri asa. Haya, sawa, Ibuka ya kũrathime ũka nafasi ndigũkwĩra kĩrĩa ũkũhe Ruthu kũmuongerera nĩ hega. Haya, Ruthu tawayarĩria ũrĩa mũthuri ũyũ tawayarĩria mũthuri ũyũ thengi mũtungatĩri Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega ciringi ngiri na 500 Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Ya Reverend Joseph kuma kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra Ngai arokũrathima na gwĩke wega ciringi ngiri na 500. Wetagwo Pauline nĩaheana ciringi ngiri 5 na aheana 200 ma karamu Ngai akũrathime. Wetagwo Yunde wa Mwangi na nĩaheana ciringi ngiri 5 tiga kũnyaria balance tondũ no nginya tio ĩno rĩu wekire ũkauga nĩ gũthimũka ũgũthiĩ na gaka rĩu kĩrĩa ũkauga nĩ kũndehere rĩu. Sawa, wapi makofi ya Magishi, wapi makofi kwake mũndũ wa Ngai wake kwĩhitha gaka nĩ kwega ũraumĩra rĩu oneka ta wĩ Ngai nĩakũhumĩte riri wake. Ruthu wa mamu Magishi nĩakũnengere ngiri na 5 nĩ kuona hena kĩhoto akũngere ngiri na 5 tondũ mũrata wanyu Ngai Magishi okera ngiri na 5 tondũ maũrata wanyu na Ruthu wa mamu Ngai ũrata ũgora mahogo ongera
kama giciogerere 500 ni tondu worata oya tago General Waiganjo ikatire General Waiganjo tia kuruta igatu ikira cindano ni wa karamu ikira cindano ni getha hakorwo hega ikira cikiri thano ni getha horo cikorwo wi mwega nake General Waiganjo ekuheanaga 3,000 ongera 2,000 ni tondu wa karamu ciringi 5,000 muhure irohirwe wega o nake etagwo Kinyanya oyo niwe utwara gotahuru baru horo cio twarĩkĩirie kũrĩa kwa Daudi wa Chris etiguo tũtigũcoka kuga atĩ Kinyanya nĩ akurĩtio tahuru baru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngarũ ya Junior ya Ngarũ ya Kwathiĩ rĩu horo cio twatigire kũrĩa kwa Daudi na mũgĩcobu maũndũ mothe etiguo na Kinyanya nĩ agũteithĩra ciringi 3,000 tahunjĩra kabarasi ciringi 3,000 kuma gwĩ Kinyanya oya etagwo Jane Kipe muhure irohirwe wega Jane Kipe muhure irohirwe wega niki ekaritwo agatire smart muno nimumenye yorare mugeni oya etagwo Jane Kipe nake Jane Kipe eta mugeni wa Ruthwa ukaha Jane sokaha ni ahena ciringi 1,000 ciringi 15,000 uri irohirwe wega uka na tondu ndiramenya iguru niriarĩtie mwena ũrĩa wana kũrĩa ũguo yo mwena wothe ũguo ongera 5 ongere 5,000 ciuke 20 ongega haya 0790 23 83 31 yes haya na tobono ya mwagire Prado Jeni jitangaka na reke mwire Jeni niongera ciringi 5,000 muhure irohirwe wega ciringi 20 kuma kwa Jane Kipe haya wenda Daudi wa Chris tukuo twega wenda gutuika smart ni Daudi wa Chris uguo ciothe murona cigĩkĩrwo nĩ ũratũtũmĩra nguo ciothe uguo murona ekĩrĩte uguo murona tungatĩri ingĩ mekĩrĩte uguo murona rĩu twekagĩra nĩwe wĩkaga atĩa nĩwe ũtũmaga nguo icio ciothe muhure irohirwe wega haya gathuri Daudi wa Chris Ruth wa mam ni akwa ciringi 500 muhure irohirwe wega wetagwo Steve Mwash niwe rĩu hĩndĩ ciothe kana nĩ kũina araina kana nĩ kwario kũrario no nginya akorwo agĩkena nĩwe mũkũrinũ ũrĩa anyitwo nĩ roho arutaga kĩremba agakiga harĩa thĩ agacoka gũkĩoha rĩta na nĩ aheana wanu ũka Steve ũka Steve tigana harũ nĩtũ nĩguo wĩkagwo geka harũ gwathiũthiĩ ũka Steve wetagwo cukuru ya Nairobi tagwo Mr. Dennis na nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa kũnyitĩra andũ kũrĩa online muhure irohirwe wega haya na nĩ aheana ciringi 1,000 wĩna thimũ igĩrĩ mũthuri ndakwĩra Ngai maũndũ marĩa ekĩte nĩ ekĩte maũndũ mega na manene ndĩra muhure-inĩ airia citurohirwe wega ĩkaroherwa kuo ĩkaroherwo ũguo na mũndũ tareka ũguo nĩ mũndũ ũngĩrigwo nginya nĩ atĩa ĩkaroherwa kuo ekira tumahua twekira aini karohi kego gwikira wega tumahua twego ekira ka pink ekira ka purple hoithia gutari koro he muini ungi waikira na mundu keziada karuga pele mugeni witu Cecinda kamere mugeni witu mutungatiri kiogoda gokira mugeni witu okamathi oni mugeni witu wa keri mweri 17 wetatu aguo ni mweri ugiturathi mweri 17 wetatu itutiri horo eno twihoro eno ni muimathi anathie guthondekwo India
akahona agoka ukaigua ningĩ nĩ acoka rĩngĩ rĩu nĩ arenda rĩu kũhana tarĩ ta gũcokeria Ngai ngatho ũguo ĩtiguo mamuoka mũmũhe irio mawĩ ngoro njega kai ũgĩmatarĩke tu na wanyitĩra nuthu kai mana ndakwĩra mamu witũ wa Gĩkomba mani hena ciringi 10,000 mũhũre irohĩ wega 10,000 no gũtuka balanced call ũkwenda atĩa oka tatore njũĩ mũinaga wega na ruthu mũinaga tũrwĩmbo ũkaigua tũrwĩmbo twega ũkaha na tondũ rwĩmbo ruthu akũgemeirie mũno roina wa atĩrĩrĩ nĩkĩona ndũndũ wa rwĩmbo rũu ũguo mwainire wega ongerera 2,000 cia buraci ĩyo no ũguo tũgeka gwaku ongerera tu 2,000 ma please nĩ mwana kana kega Wanwa haya akoina mupina au chimweli 21 we bure yukuogerera meri nigetha riri igwetekitekira mukoro rekeno no ningĩ tondũ mũthuri nĩ mũrata witũ mũno na akorwo kũrĩa kwa Elgon Towers etiguo akorwo kũrĩa kwa Elgon Towers ndagũtũmĩte mũthuri ũcio nĩ aroka na mweri ciana wĩna igongona 21 April twakorwo gũka nĩ kũrĩa kũngĩ o gũkũ nĩ tũgoka tũkũnyitĩrĩre tũgĩthiĩ manyana mĩrĩko nĩ ũmwĩte nginya aya ndũkũmwĩtĩra igongona kai ndĩrakwa chance njega mũndũ wa Ngai ũgamĩtia ũguo haya nĩagoka hau nĩ hega